Orege tugakwamukira ino ni mitambo ya Inooro TV. Tugithie ni mbere ni ati mbitika ya giturwa kia gavana kaunti-ini ya Kajiado iria yo bata imwe ya mbitika iria cigakorwo na nditi ya mwanya makiria moho-ini wa kiama kia UDA thutha wa uria wari muikariri wa giti wa NTSA Francis Meja kurika kihitahitano-ini giki. Meja akang'ethanira na mũmbunge wa Kajiado ya irathĩro Peris Tobiko na mũrunawe wa Kajiado ya mũhuro Kato Olemetito kurirukia tigiti wa kiama kia UDA. Munini wa president nĩeranĩire atĩ wamũrani wĩna waragania uria ũgatuithanio nĩ mũingĩ. Wairwa Nyambura ena ũhoro ũcio makĩria. Gĩtama kĩa gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Kajiado kĩracenjia hakuhĩ o mweri nĩ ũndũ wa ũritũ wa ndegwa cia ũteti iria kĩragucĩrĩria. Mweri ũyũ ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa NTSA Francis Meja akĩanĩrĩra itanya rĩake rĩa kwenda gũtongoria thirikari ĩmwe ya kaunti iria nene mũno na kĩama kĩa UDA. Gutonya kwa Meja ihenya-inĩ rĩrĩ kwaya kũritũhia ithabu rĩa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Kajiado tondũ rĩu ndegwa ithatu nĩcio cirĩ ihenya-inĩ rĩa tigiti wa hurubarũ iria nĩ hamwe na mũtumia wa mbere gũthurwo ta mũmbunge wa kũrũgamĩrĩra gĩcigo kĩa ũmbunge rũrĩrĩ-inĩ rwa Kabi Peris Tobiko na mũmbunge ũrĩa tungatĩte ihinda iraya kaunti-inĩ ya Kajiado o kuma mwaka-inĩ wa 2007 Kato Olemetito, othe makĩheo mwĩhoko nĩ kĩĩranĩro kĩa mũnini wa president kia wamũrani wĩna waragania. Leo mimi natangaza kirasmi, mimi nang'ang'ania kiti ya ugavana wa Kajiado katika chama ya UDA. Na Kato Olemetito, mbunge wa miaka 20 kwa hii kaunti, ninaomba kura zenu niweze kuwa gavana wenu mwaka ujao. Kajiado County inahitaji kusafishwa. Si mnajua tunahitaji kusafisha? Nani wanasema gavana ni mama, gavana ni mama, gavana ni mama, gavana ni mama. Akigeria kuha rũrĩrĩ rwa Kabi, munini wa president anyitĩrĩire atĩ harĩa atongoria arĩa othe marenda gĩturwa gĩa president nowe ũngĩhota kũnyitithania bũrũri na ũteithĩrĩrie gũtacũkia makinya maraya mothii wa na mbere ambĩrĩirie na harĩa president Uhuru Kenyatta agatigĩra. And the UDA administration is going to operationalize the judiciary fund so that the judiciary shall bow to nobody and the judiciary can be truly independent so that they can discharge their constitutional responsibility without bending to nobody except to the law and to the constitution. Thutha wa president Uhuru Kenyatta kuhanania mbĩtĩka ya gĩturwa gĩa president na ihenya rĩa gũtuĩkania ng'ongo rĩrĩa rĩbataraga ũnyitanĩri mũndũ atekwĩgũma, athiriti ya mũnini wa president manyitĩrĩire atĩ matingĩgũithagũithia ihenya rĩao tondũ kĩoneki kĩrĩa menakĩo gĩa bũrũri nĩ gĩcerere. Therefore, if you find us impatient, please forgive us, because we want to be the generation of Kenyan leaders that wants to emancipate our people from the poverty that you have subjected us to. We want to tell our competitors and their supporters, including our friend President Uhuru Kenyatta, the contest has been defined. IEBC has set in motion the next election. Sisi tuko na candidate ambaye anaitwa William Samoei Ruto. I want to tell the young people of our nation that their waiting will not be long. We will make sure next year, and I want to tell you the proposals being made by my competitors, ati kwanza next year ati watarudisha rege, ati wapange vyeo na mamlaka ya viongozi. I promise you that is not going to be our priority. Muthenya wa rũciũ munini wa president agacoka kĩrĩma-inĩ rita rĩrĩ agĩkĩambata arutĩtie na Nyĩrĩ kũrĩa kambĩka kambe ya thikũ ithatũ mbere ya tonyete kaunti-inĩ ya Laikipia. Ngĩribotera Inooro TV
kuma taũni-inĩ ya Ilbisil kaũntĩ-inĩ ya Kajiado, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Mĩahu ĩtiganĩte ya ũteti kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ũrĩtio ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria na kũhe mũnini wa president ihinda rĩega akĩmatha kura akĩambĩrĩria icera rĩake rĩa thikũ ithatũ mũthenya wa rũciũ. Icera rĩrĩ rĩũkĩte thikũ nini thutha wa mũcemanio wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga wa Azimio la Umoja ũrĩa amũkĩrire irathimo na ikundi itiganĩte kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ cia kũhũranĩra gĩturwa gĩa president. Julius Kareithi wa Mũnene ena ũhoro makĩria. Kuma muthenya wa Jumamothi nginyagia mwambĩrĩrio, munini wa President William Ruto erĩgĩrĩirwo kũhanda kambĩini ciake matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Icera rĩake rĩa thikũ ithatũ rĩgĩũka thikũ nini thutha wa kĩama kĩa ODM gũtiriha kambĩini cia Azimio la Umoja. Tukarutia mathira, tuthie mũkũrũ-inĩ, tuthie Thaya, tuthie Teto, tuke Nyĩrĩ taũni na tuthie Kieni East na tuthie Kieni West. Gũtirĩ handũ tutagathiĩ. Kiria ndĩrenda kwĩra andũ a Nyĩrĩ County matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru atĩ gũkorwo kwĩna mbara. Nĩ mũtaratara wa gũka kwarĩrĩria agenda yake ya bottom up, arenda arĩrie model yake ya economic empowerment nĩgetha atarĩrie andũ a Nyĩrĩ ũrĩa akamateithia, ũrĩa akamekĩra ona mũno makĩria tukarĩria ũhoro wa ũthii wa na mbere wa indo iria ithuĩ twĩ gũkũ Nyĩrĩ tũrutaga indo cia ũrĩmi nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ atuĩka president agatũteithia. Ona gũtuĩka atongoria aya William Ruto na Raila Odinga nĩ mahinyĩrĩirie atĩ matirĩ maranjĩrĩria kambĩini ciao, mĩtũkĩ yao gũkinyĩra ngoro cia andũ ndĩronania ngũrani o ciothe na rĩrĩa rĩrĩa rĩragĩrwo kambĩini. Moke na gĩtĩo, mamenya ithuĩ tũrĩ andũ a gĩtĩo, ithuĩ nĩ tũkamahe nafasi na nĩ tũkamathikĩrĩria. No kĩndũ tũtagetĩkĩra no irumi na njino ta ũrĩa mekire kũrĩa kũndũ gũtagwo Mbĩrĩrĩ. Arũmĩrĩri a Ruto nĩ maikĩtie ndũmĩrĩri ya kũria thayũ ũtũgĩrio hĩndĩ ya icera rĩrĩ na marenda mũtongoria wao aheo gĩtĩo o ta kĩrĩa kĩratũngirio mũng'ethanĩri wake Raila Odinga hĩndĩ ya icera rĩake o gũkũ Nyĩrĩ. Tukwenda kwĩra andũ arĩa matakwenda deputy president kana matakwenda kũigua ũrĩa arauga maikare kwao mĩciĩ kana maikare kwao mawĩra-inĩ, na mwana ũrĩa makwenda kũmũthikĩrĩria moke mamũthagane na mamũthikĩrĩrie, tondũ na ithuĩ rĩrĩa mũnene ũcio gwĩtwo Raila arokĩte tutinathiĩ kũmũthikĩrĩria na tutinathukia igongona rĩake. Ũguo rekei tũmũkaribishe na William nĩ tũmũkaribicĩte na njĩra nene mũno o ũrĩa rĩrĩa mũndũ wa Kitenda William arokĩte gũkũ na towe arokĩte tondũ ona Mudavadi kũrĩa ararĩ gũkũ, Gideon nĩ akoretwo arĩ gũkũ na gũtirĩ mũndũ waragĩrio. Ũguo ndĩra expect rũciũ tũgakorwo na mũcemanio uri na thayũ. Mũndũ oke gũkũ gwitũ nĩ oke acere na tũtige na gĩtĩo gitu. Ambunge acio mokaga magatuĩka atĩ maroka kũrumana kũnyũrũria president. Mamenya ithuĩ president nĩ atwĩkĩire maũndũ maingĩ na ithuĩ gũtirĩ hingo tũngĩtĩkĩria na tũgwĩtĩkĩria mũndũ gũka kũnyũrũria president Uhuru Muigai wa Kenyatta. Hau tũtiretĩkĩra. Tũgakorwo kuta mbeũ njĩthĩ gũthikĩrĩria mũno makĩria ũrĩa mũndũ gwĩtwo deputy president na atongoria arĩa angĩ magakorwo magĩtwĩra, no ho makĩria mũno no tũgakorwo tũkĩmake sure atĩ ũgitĩri wa mũcemanio nĩ tũgakorwo tũkĩmake sure atĩ nĩ wathiĩ na mbere kwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kiunjuri augĩte atĩ mũnini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga matiagĩrĩire kwĩhokwo nĩ bũrũri wa gema. Kiunjuri augĩte atĩ atongoria aya nĩ maremetwo nĩ gwathĩrĩria batoni cia mbunge-inĩ cihĩtũkie mĩtaratara na mawatho ma kũguna gĩtarũ gĩa gatagatĩ ĩrĩ hĩndĩ ciothe nĩ kũrĩra moragĩra ndereti ĩno. Mwandĩki witũ wa Moro Peter Mungai ena ũhoro ũcio makĩria. Kĩbingũra ofisi njerũ cia kĩama gĩake gĩa TSP mwana wa engineer kaunti ya Nyandarua Mwangi Kiunjuri augĩte atĩ bũrũri wa gema nĩ kwĩvenia ũrevenia rĩrĩa ũkwĩrwo atĩ rũciũ rwaguo nĩ rugĩtĩre mokore ma mũnini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto kana mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru wa Kenyatta ya TNA na URP, Ruto athurwo na kĩama kĩa URP nake Uhuru agĩthurwo na TNA, makĩheana gĩtĩo mĩaka 5. Hĩndĩ ĩrĩa Ruto ahunjire kĩama gĩake akĩingĩra kwa Uhuru magĩthurwo na Jubilee, rĩu njiguaga Ruto akĩina karĩmbo karakainagwo atĩ ũmũthĩ ũyũ njiguaga Jubilee gaũka ndaririkana bandũ bau bandũ barĩa nĩ mũĩ karĩmbo kau wega. Ithuĩ twaingĩra kĩama gĩkĩ tũkĩgitĩra. We are actually creating shock absorbers for ourselves. We don't want to be finished.
aitone twathurana mumenye andekora kwaria kiura kiundaria tonde muci engineer mumenye geke nikio githurano kia mbere turaikia kura tutae na mundu witu turarumirira candidate strong katiguo. Kionjore ugete ati ona matathuretwo atongoria ni marekete kuonana marangi mao na bururi wagema ugituma tumaguo uratarwa o mutongoria atuirwa cira na meteria arekete gwitwirira. Na kwa mwana wa Embu, speaker wa mbunge ya bururi augete ati ndegwitikira kuingira kiamari kingi ta uria munene wa president akoretwo akithingiriria aria maramunyita mbaru. Gite gikorwo agikia president agecaria running mate wake ucio korwo we running mate ndekega campaign akiuga muthure ega campaign akiuga muthure my presidential candidate kogo andu mathiga gutira magita mathaa mao na miruke yao makembero borwa gite kia deputy president. Muturi ugete ati akavoranira gitura gia president na kiama kia DP agikanyiriria ati mito yake ya uteti akamikinyanira kiamari giki. Vandori va Inooro TV mbeta kwa Peter Mungai. Nikumirite ndugamano gatagati ga thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na ene irabu thutha onjoria aya kuga matigwitikira kuriha mbeca cia license cia biacara cia urigi tondu kwina cira uhanditwo igoti-ini wigie marihi maya na nduri uratuithanio. Onjoria aya makoretwo magiteta ati mararihio mbeca nyingi ukira uria kwagiriire ende nayo thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni hinyiririe ati watho wa igoti uria waheanitwo wa kuga matikarihire license ciao ni weheririo na koguo onjoria aya matire na gitumi gia kwaga kuriha. Kate Muthoni niwe wena uhoro makiria. Gucanio cia makiria ma mwaka umwe gatagati ka ene irabu na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga iri ikoretwo ikiyumiria ni undu wa marihi ma license cia wira wa onjoria aya no ithiete na mbere guku magietera cira uria uhanditwo igoti-ini utuithanio mweri wa gatatu mwaka turorete. Turi na cira igoti-ini na igoti twari igoti-ini mweri 1 December na tukiheo muthenya wa mentioning ya mweri 24 mweri wa gatatu na immediately twarikia kwirwo guo na igoti we nake authorize administrators mathie manjiririe kuungania mbeca kia hinya no guo niguo turoiga tutikuheana tutikuruta mbeca na andu itu matikuheana mbeca. Murugamiriri wa ene irabu kaunti-ini ya Kirinyaga Anthony Musheke augite igoti ni ririga kuruta watho wa kuga onjoria matikarihire license cia nginyagia ngucanio icio ituithanio no na kuri uguo thirikari ya kaunti ithiete na mbere na mihango ya kuungania mbeca ici. Angikorwo matirahota gutia igoti moka kia hinya gutire kirabu maraigira kia hinya matunye mundu mbia no makorwo ni mikora kiria tugwika wona maruta bara physical iyo niyo tuguthie nayo no ni maririkane tuthiete goti-ini tondu turabatara waragania na kihoto kioneke no akorwo ti uguo moka by force na gutire license yagire gwitio tuku maririkane uguo ni matie kindu gwitwo mathaa marakuruta gwira ndingiuria andu aya maraka gutuharas kana na matumitwo nigetha moke matuharas turi he license no metikire tu no ihoera kwa ni ati metikire tu twaranirie kana meterere itua kuma igoti-ini ni itwerira rigatuo kuma igoti-ini undu ucio ni tugetikira na ni tukagutwarithia na mbere. Onjoria maugite niguo gwithema na biacara ciao kuhingwo ni thirikari makoretwo makiriha mbeca cia license maita mugwanja handu hari tarimwe undu uria thiete na mbere kumahinyiriria na gukunderia baita yao. Uhoro wa kirugo gwitwo kuriha niguo watumire tuthie igoti-ini ni undu wa gukoragwo turarihio licenses mugwanja na mawira maria mangi marihagio license imwe nikio twaigire ni turabatara one stop license na koguo kia hinya gutire hindi tukuruta wira waguo na tutigwitikira tondu kiria kiratuma moigi ati no nginya turihe ni thina uria menaguo na tithwe tumekirite thina tondu tumaheaga revenue ya ngiri igana ya milioni igana rimwe ria 20 mwaka. Mbeca icio ni mbeca nyingi muno ikiruto industry-ini imwe na industry iyo agathi na mbere na kwenda kuminina. Ndienda kumwira riu bururi-ini uyu kana haria tukinyanitie andu ni kuriukio marariukio mokire ni undu ora covid imekite. Kuringana na onjoria makoretwo makigeria kwaraniria na thirikari ya kaunti edi dikoretwo ikimathikiriria na nikio riu maugite matikuria license icirigi edi na thirikari ya kaunti ihinyiriria ati watho wa igoti uria wamera matikarihe license ni weheririo. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Na tugicokereria thirikari ikarekereria itua ria kana kaunti igetekerio gutabania mabura ma jamhuri